Thank you, loving God. We give you praise, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Wengai wangai shode mudama kimonane. Wengai monane waita wagoda daya. Wengai ota ota go. We glorify you. Indeed, you are God, God who is above other gods. We gai wokera gai ringe shiole no abaralite mono. Nebe kireiro mono re toare akurero oso Jehova. Bona mola ni ate no atu na kanya o kewaria na idu. Oh, hallelujah, hallelujah. We invite your presence again, I gai. Toradime toarerie tojuanie jera. Allah pia mata negada mata ida na baiso mete kereke. Gatorome kaudi we gai. Even today, to declare we gai. Onenewa ku gai do kemenya koreo chani. Karua ku do kemenya koreo chani. Chemani ana idu moadani. Toare akure kerero muno. We bless your name, O God. We lift your name on high because you are God. Holy, holy is you, Lord. In the name of Jesus. We worship you, Lord. In the name of Jesus.
Hallelujah. Tidero gai Norona goroshito Theinie Ore mwathani turagutogeria Gitumi gai wito Utire gai oge utarie tawe We gai munene Kwana gea gai Nowe mwathani Nowe wabaragio Nowe uyureto nehinya Ono tugi Ona thayo Ona wedo Amukiragu munogoshi Jehova Tunyihite muno mwathani mbere yaku tuhehenjekete twamenya Ngai witũ nĩwe kĩgongona kĩrĩa gĩtũragia mwaki wa roho mũtheru. Thengio Ngai witũ nĩ ũndũ wa gũtũthura tũke kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku mwathani. Tũkĩte mwathani tũtitikanĩtie mehia ona maũndũ maritũ Jehova, no tũramenya atĩ Ngai witũ nĩ ũgũtwaũra rũcinĩ rũrũ. Thengio Jehova, cũthĩrĩria ũmwe witũ mwathani ngoro citũ tũkĩte mwathani tũkĩmenyaga atĩ haha noho rĩũrĩro, haha noho Ngai witũ tũngĩona ũteithio wa kũhota gũthiĩ na mbere na wĩtĩkio witũ. Thengio Ngai witũ nĩ ũndũ wa gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Thengio Ngai witũ nĩ ũndũ wa gwatha makinya maitũ nginya tũgoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova. Amũkĩra ngumo na ũgoci Jehova. Tũkwenda mwathani gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bamĩrĩ citũ Jehova. Twamenya atĩ bamĩrĩ nĩyo gĩtina gĩa kanitha, nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ, hamwe na ciana citũ, na Ngai witũ tũkona mwathani ũgĩtũtungata ona ũgĩtũtuga na njĩra ya magegania. Amũkĩra ngumo na ũgoci Jehova. Na tũkahoya mwathani ũteithie mwaki wa roho thiĩ na mbere Ngai witũ gwakana thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Kiugo gĩaku mwathani gĩthiĩ na mbere gũtũtongoragia Ngai. Ũteithia mwathani tũkũhoyage na matũiyũrĩtwo nĩ wega waku Ngai. Na rĩrĩa mwathani hingo ciothe tũgũkũhoya twagũthaitha ũgatũiguaga. Thengio Jehova tondũ nĩ ũtũthurĩte. Thengio Ngai tondũ nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega Jehova. Nĩ wega Ngai witũ nĩtũkwenda mwathani kũrũgamia kanitha witũ mbere yaku mwathani. Ũyũ wagũrirwo na goro nĩ ndungata yaku Jesu Kristo mwana waku mwathani wa kĩgongona. Thiĩ na mbere Ngai witũ kwambararia na nĩgetha ihingo cia kwa ngoma itikanae kũhota. Nĩ thengio Ngai witũ tondũ kiugo gĩaku nokĩo mwathani kĩngĩtũma tũrũgame wega. Thiĩ na mbere Ngai witũ gwĩkĩra kanitha waku hinya handũ hothe ũhoyagwo thĩ yothe mwathani. Na rĩu Ngai witũ twerekereria harĩwe tũkĩmenya atĩ shaitani ndarĩ na hinya igũrũ rĩa kanitha waku mwathani. Ithuĩ twĩtanĩtio na kanitha waku niwe mwathani tũgũtũra tũrongoretie rĩtwa rĩaku. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia tũkĩmenya atĩ ti-itherũ ta Kristiano nĩ tũkũrũgama na kiugo gĩaku, nĩ tũgũthiĩ na mbere Ngai witũ kuona wega waku naguo ũtugi waku mwathani ũtũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ. Tũkwenda mwathani kũrũgamia ona bũrũri witũ na makĩria mũno bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Rĩrĩ Ngai witũ tũreharĩrĩirie ithurano-inĩ, kwĩna maũndũ maingĩ Ngai witũ, kwĩna guoya Ngai witũ, kwĩna ngoro citũ imwe mwathani cia andũ aku nĩ iraigua ina guoya wa mũthemba. Twamenya atĩ kwanagĩa na ithurano na gũkagĩa na ũhoro wa ngũĩ, no nĩ tũkwenda mwathani kũrehe bũrũri witũ na makĩria in particular arĩa mararũgama itĩ itiganĩte. We Jehova nĩwe ũthuthuragia ngoro cia atongoria Ngai, na nĩ mwathani nĩ tũkwenda atĩ Ngai witũ we ũtũteithie ona tũgĩthiĩ na mbere Ngai witũ kũgĩaga na ũhoro ũcio wa kuga nĩ ũyũ no ũreke mwathani tũkwĩrekererie ũtũthurĩre arĩa mwathani ũrona magĩrĩire bũrũri ũyũ Jehova. We Ngai witũ nĩwe wathurire ndungata cia tene na Daudi, na we mwathani nowe ũngĩhota kũmenya ngoro cia arĩa mwathani marenda itĩ icio. Tũhe mũthamaki ũrĩa wagĩrĩire wa waragania wa resources cia bũrũri ũyũ. Thengio Ngai tondũ nĩ tũkũhoyete na no tũgũthiĩ na mbere kũhoya ona thĩ na Kenya yothe. Nĩ njũĩ mwathani akristiano no makũinamĩrĩire Jehova. Mwathani ndũkae gũtũtirika mahinda maya ma mũico Jehova. Nĩ twerekereria harĩwe, nĩ tũĩ mwathani ona shaitani ndegũthũkia andũ meciria marehe maũndũ moru. Nĩ tũramũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you so far nĩ ũndũ wa thayũ ũrĩa ũtũhete, na no gũthiĩ na mbere Ngai witũ gũtũhe, na tũgakĩrekereria ona mũthamaki ũrĩa wĩho Uhuru Kenyatta Ngai mahinda maya mwathani ararĩkĩrĩire wathani ũrĩa mwathani ũmũrathimĩte naguo. Nĩ tũĩ mwathani na njĩra ya ũigĩrĩrĩku na njĩra ya thayũ,
na wale mwathani Ngai witũ ũkũhe itĩ Jehova mwathani reke mamenye ti o mwathani methura makamenya ati niwe wa mathura menyihie na nigetha Ngai witũ tũhote gũthiĩ na mbere ta bũrũri wa Kenya nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twerekereria harĩwe. Thank you Ngai witũ tondũ nĩtũkire mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna magongona mwathani megwĩkwo kwĩna metha ya irio cia mwathani Jesu Kristo tũkũrĩa Ngai witũ na no tũgũthengerera gĩtĩ gĩaku na njĩra ya mahoya tũtongoretio nĩ ndungata yaku mũtungatĩri nĩ tũkwenda mwathani kwĩnyihia harĩwe twerekereria harĩwe Ngai kiugo mwathani tũngĩheo maũndũ mothe Ngai witũ tũngĩmarehe mbere yaku reke matuĩke ma kũgocithia rĩtwa rĩaku na ithuĩ tume nyũmba ĩno yaku tũkiuga Ngai witũ nĩ tũkuonete nĩ twakĩrekereria harĩwe tũkĩhoya atĩ hamwe na rĩathani ihoya rĩrĩa watwathire tuage ithe witũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩka gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩka kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twahagĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokagia ũru nĩ ũndũ ũthamaki nĩ wa ona hinya ona kũgocwo tene na amen. Praise team kia gwĩkara thĩ nĩ mũkũ present rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. A number please. Hallelujah. Umwaminifu Bwana, umwaminifu Yesu, kila siku kila saa, umwaminifu Bwana, umwaminifu, umwaminifu Bwana, umwaminifu Yesu, kila
ihinda rĩa kwaya.
Thank you, choir. You do a very good presentation. Nego invite Elder Esther, nigetha tu organize ciana, nigetha thutha ucio tuhoe na mutungatiri. Elder Esther, karibu. Watoto wakuje wote, hata walimu wakuje. Watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka, tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, pewa na Mungu, ebu washikilie, ebu tuwashikilie, ha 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 ha, watoto ni baraka, watoto ni baraka. Watoto ni baraka, watoto ni baraka, tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka, hallelujah, hallelujah. Karibu sana our reverend. Bwana asifiwe. Hapo turudi nyuma kidogo tu, turudi nyuma kidogo. Kidogo tu, nyuma kidogo tu, turamke kidogo. Tunateremka tena hatua nyingine. Chua. Amen. Sasenu. Mambo mko poa? Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo kutupa nafasi tuje katika nyumba yake. Na tunawapenda sana. Bwana asifiwe. Wazazi, thank you so much kwa sababu ya kuwaleta watoto, kuleta wanatoto na kumahariria nigetha moke nyumba-inĩ ya Ngai. Guku nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Special appreciation. Nikwenda tu appreciate tigukiuga atĩ acio angĩ matirutĩte wĩra mũnene. No tu appreciate ni athuri ya marehetwo na Ngai ameti. Gabishaka gationeka kundu kuingi and ndakena muno ndamwona mwina twana nimeona my brother there and na kwanza twito nini ndona bisho ijaga muno. May the Lord be with you, awalinde na mukure tu mwina attachment yona ciana icio ni tondu Ngai ni atuhete ona inyua cia tu mama itu. Thank you, we understand kazi kubwa ambayo mnafanya kina mama. We recognize your great effort. May the Lord be with you. Na Ngai athi na mbere yake mutugaga muno. Si tuambie wazazi aje? Tuambie wazazi aje? Tuambie wazazi aje? Saying thank you so much. Si unajua kazi nyinyi unafanya? Effort. Kwanza saizi kutulipia school fees, chakula. Nakwambia chakula kwanza unga. Wewe unga. Msiona tu neno mtumana atokeira metha-ini. Unga kwanza saizi kuna bei. Si uniona wacha hivyo mafuta ya kupika iko expensive. Like we thank God hatujashakosa. Semeni amen. You know these are parents have been working hard na tunawaombea. Hata ukienda tu kuomba, make a prayer, remember daddy, remember mommy, remember wengine wote, you know wote, na unaombea baraka ili Mungu azidi kuwatenda mambo mengi. Kuna swali nilikuwa nauliza wenye walikuwa hata service ya kwanza, kama ulikuwa hapa service ya kwanza, najua kwamba unakumbuka anza haraka. Yesu aliponya the 10 lepers. 10 lepers. Ni wangapi walirudi? Wote walirudi. True or false? Wote walirudi. Aliponya 10 of them and then wote wakarudi. True or false? True or false? Wangapi walirudi? Wangapi walirudi? One only. Can you imagine? Only one. Only one. Kwa sababu watu, let me tell you, watu huwa wanasahau haraka vile wamefanywa. Unaomba Mungu akutimizie, alafu unakosa kukumbuka. Kuna mama aliosha Yesu miguu yake na akaweza kumpanguza na nywele yake. Na vile kwanza nywele inakuanga kitu cha dhamana kwanza kwa mama na nywele, lakini alipanguza. Huyo mama alikuwa anaitwa ni nani katika Biblia? Jina ya huyo mama. You know, remember that mama alifanya kitu cha dhamana sana na mpaka leo tunamkumbuka. Alipanguza Yesu na akamuosha miguu. Aliitwa nani huyo mama? Gosh, that name is evaporating. Mary Magdalene. Mpigieni makofi.
Mary Magdalene. Swali la mwisho liko very simple. Kuna mtu mmoja aliua ndugu yake katika Biblia. Akaua ndugu yake, imagine. And then alikuwa hata akufeel kana kwamba amefanya kitu. Mungu alipomuuliza who is your brother, akasema I'm not my brother keeper. Sio mimi naangalianga my brother, whereas he was supposed to be a brother keeper. Huyo mtu aliitwa nani katika Biblia? Hiyo katika Biblia aliitwa nani? Hiyo swali. Nilikuelewa, maswali sio rahisi vile mnafikiria. Kane, mpigia makofi. Thank you. Ambia neighbor, be your brother and sister. That is the thing. Ambia huyo mwingine, ambia haraka, mwambie be your brother and sister keeper. Haraka ambia nini? Mwambie hivyo, be your brother keeper. Be your brother, ambia wewe, ambie mtu bwana, be your brother keeper, be your sister. Let us pray. Kurogamba itabetu bora tutiketie. Nataka tukiri imani ya mitume. Tutatumia language. Gogo todera language chire kwa Kikuyu. Oh, thank you so much. Ni Kikuyu. Najua ni Kikuyu, nasema hivi na ni Kikuyu. Haya tuanzeni. Nejeteketie Ngai the mwene hinya wothe, mubua iguru na thi, na agetekia Yesu Kristo muru wake wa mumwe, mwathani witu, waciarirwo ni muiritu wetagwo Mariamu, wageire na ihu ni ndo wa Roho Mutheru, akinyarirwo hindi ya Pontio Pilato, akiambwo muti iguru, agikua, agithikwo, agiikoroka kwa ngoma, muthenya wa gatatu akiriuka, akiuma kuri akuo, akihaica iguru, na riwe ikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai the witu mwene hinya wothe, ni akoima kuu, oke gukwacirithia aria memuona aria makuite, na ningi ni njitikitie Roho Mutheru, naguo kanitha mutheru mugatholiko, naguo iguano wa andu aria atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kuriuka kwa mwiri, naguo muoyo utagathira. Amen. Ni kari kugatari kariri neo kana kamwe kare gatariraga muno kangenyitwo ni mugeni. Kana gatariraga negera kamwe kare gatariraga. Mwenye hali yangi sana karete. Tare wetie gakaugiriria. Kwanza gaka nike gagetoro, nike gagetoro.